Mathina ma meciria ni mathiĩte na mbere na kũhatĩka mbeũ njĩthĩ na nĩ thĩna wĩrĩkanĩte umanĩte na wagi wa mawĩra na arĩa angĩ kwenda gũikara mũtũrĩre matangĩhota kwĩrũgamĩrĩra, ũndũ ũrĩa ũramatiga mũtondo-inĩ wa mathirĩ. Mũmbunge wa Gatũndũ ya Rũgongo Njoroge Kũrũria akĩũria mbeũ njĩthĩ matige gũtahwo nĩ mĩtũrĩre ĩrĩa marona yanĩkĩtwo nenda-inĩ ya ũtonga na bũthi na gũtũma meyagĩre kĩene. Gũikara maica marĩa matakinyĩte gũtirĩ kũndũ ũngĩtwarwo nĩ mũndũ, nĩ gũikara maica maku na harĩa ũkinyĩte wĩikare ho. Ũtonga no thĩ nĩ heanagwo nĩguo reciria cina arũme nĩ nyingĩ, nĩ kwaria mataragia no nani no gũcoka kwaria stress ciakwa ndikagĩe depression. Mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Kiambu Anne wa Mũratha aroria mbeũ njĩthĩ gũcaragia ũteithio rĩrĩa mũndũ ambia kũigua nĩ arakĩrwo nĩ ũritũ wa meciria. Meciria ta makũingĩhĩra mũno, tigai gũkira nĩ mũgũkua andũ aya, nĩ mũgũkua mwĩyariei, aranagĩriai inyuĩ ene toguo kũrũria ũiga haha arĩria arũme acio angĩ mere onako nĩ ũrahũrwo nĩ mama ti ũtinda ũkĩhenania nĩ mũndũrũme kũu na nĩguo rĩmĩtwo mere. Ambunge amarĩtie marĩ itũũra-inĩ rĩa Karibaribi Thĩka igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho ũrĩa ũmwe wa mbeũ njĩthĩ ũrĩa ũkoretwo agũmĩirwo nĩ thĩna wa meciria kwa ihinda nĩguo ahote gũcokereria mũtũrĩre wake wa hau kabere. Mũndũ wothe wĩ haha yuthi ũmenye depression iri wanyitwo nĩ kaũndũ kamwe thomete ndĩrorĩgwo wĩna ma stress na maica magũikarĩire mũno, menya kwaria na mũndũ ya mũndũ ũkwarĩria tondũ niĩ ndakiraga na maũndũ makwa rĩu na niĩ ndiamenyire njĩraga andũ umbuĩ ndekorire nĩ ndiĩ rĩu ndĩ umbuĩ ndĩ-inĩ tũthiĩte nao karũgendo kanene mũno haha igũrũ rĩa mwana ũyũ wakwa na Ngai tondũ nĩonete karũgendo karĩa tũthiĩte na inyuothe nĩ mwĩrutĩire nginya mũhecimiwa mũkoya mahinda manyu mwanacamania nginya kũndũ itarĩ nĩ tondũ wa mwana ũyũ. Mungu wa usima awabali. Thirikari o hamwe na honge citiganĩte citarĩ cia thirikari nĩ cikoretwo cikĩnyita itemi harĩ kũrũnga mĩthiĩre na mĩikarĩre ya arĩa magũmĩirwo nĩ thĩna wa meciria nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Arata itu othe tukimera tũrũgame na mũthuri ũcio, mũndũ angĩtuĩka mũrĩa nake na mũkanyua nake arwara mũkamutiga na nĩkĩo tũyũkũ mũthenya wa ũmũthĩ Mama Desagu, we are very happy gũkuona wĩ mũkenu. Ngiribotera Inooro TV kuma Karibaribi Thĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.